Haiya, a Kenya ndio mwe wao ni marasanjamurirwo ni miario ya munyinyi wa mutongoria wa bururi ugwitwo His Excellency Riggy gacagwa kana Riggy riri arahungagwo mahuri kuria musii wake wa githirikari Karen ni mumemerekia wa tafarira ya hagaria Inoro FM ugwitwo Mrs. Nyoxx wa Katta amumare tieri Riggy arerire Nyoxx ati we mena bebe yake Katta Oongerere kaana kangi niguo nari ruriri rukiimbaimbe na oho arera njamba njithi ona ithui tuongerere twana na uria utari akigie amue mwene ni eriraga kuhenererio ni maurutani ma athungu akigia o ciana igiri tu riu Riggy aroigire andu magie ciana nyingi ta ithano ona nginyagia mugwanja amunake akihitite kunina macohi maibango niguo andu masokie mandacho masembe marutwo thito igaka ka video kawe na itana bagukuonia ndirakwirire muini wa cia gwiturira ugwitwo Joy wa Kingoire ni ararutire rwimbo rweru nywa rwitagwo Give Me Another Chance ruhuritwo na beat ya rege rukahorera o wega na rwihaha channel-ini yake ya YouTube itagwo wa Kingoi wirorere usubscribe na share ona ge comment na ona ichi ge ukora hu hore rutake arutete ri wirorere ona sio we kai wa githaka na gwana kuria ana keitu na ngira ora na jo keitu keitu we keitu tura kire kare rokire keitu ngere de andu utire athara ndu ngithi kindu kinene ki uru no kironda uingi wa andu ti mundu eh Nyoxx ona we mwena katongerera yadu atire thina mwikite ni wega ke nyumbe no itu ethereme riu ni tani na tondu no ke ke kada heri ni muthungu wa ciana igi na no urimo wa hindi yo tondu ni wici ya twari aciano ku muthu athikari ya muthungu arauga ti muthungu wa kwira ati ciana igi no cio ngota kurera ni ithu twa ciari tutu kenda na maitu dari muthomu na wanari muthomu na no atu thomithirie andu ni magi ciara ithano ithatha tu mugwaje nyanya ngai ni akumateithia ni makurera riu ni nyumbe no itu ni na kyo Nyoxx ndirajirie marajo Nyoxx ithu ni guthira turathira gatarure ngiribotera ceceni ya musenene ko kuma haha thiini wa YouTube gikuria na gitio tuke wa gusubscribe gucia na ucomment kindu wa video ino na ndugakiriganirwo ngwirire uhiuke channel-ini ya wa Kingoi YouTube wirorere Give Me Another Chance na ohori usubscribe ucia na ucomment na icio ingi wionere onacio na ndukariganirwo ni gutumirira thiini wa TikTok na Facebook musenene ko niye njita musenene kiwiga tu